Thutha wa mathaa matanyihĩire kenda mwena wa thitango na thirikari ũkĩng'ethanĩra kũrũnga watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, mwena wa thirikari nĩ wĩkorire haceke thutha wa kũremwo gũtarĩria gĩtũmi kĩa mathogora ma maguta kwambatĩrio thengia ya igoti kũrũgamia mendekithia ma watho ũyũ kũrutithio wĩra. Mbere ya mũcirithania MUGURE THANDE, seneta wa Busia Okiya Mtata ũrĩa wahandire cira wa kũrũgamio kwa watho ũyũ hamwe na angĩ atandatũ nĩ matarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩragira kĩene gatiba ona gwĩkĩrĩra mũhũthia watho wa kũrũgamio kwa watho ũyũ, itua rĩrĩa rĩaheanirwo tarĩki 30 mweri mũthiru. If you raise fuel by 8 percentage points to make them 16 in VAT, those estimates should have been before Parliament so that we can know that when you do that, revenues of this amount will be realized. Those are the revenue estimates. Parliament must be presumed to have enacted a constitutional act until it is demonstrated, and it cannot be done ex parte. In this case, what I hear the petitioners repeatedly arguing is that Parliament enacted bad policy. This is bad policy. This is a tax burden. That is bad. That is bad. If I were Parliament, I wouldn't have done that. In a democracy, the way you correct that is by not electing that Parliament again. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta bũrũri-inĩ EPRA nĩ rũmũrĩkĩtwo mwena wa thitango ũkĩruta thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩria mathogora ma maguta thengia ya igoti gwathana icunjĩ ciothe 84 cia watho ũyũ ciigwo mũhohio. The question of contempt takes precedence over any other matter here, so that we can know that we are in a court that has got authority and we are not wasting our time. This court gave orders, and one agency of the state, which is the IPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority, has defied those orders to the extent that it has used the suspended bill and ignored the prohibition against government and its agencies to implement that bill and gone ahead to hike the prices of fuel. Mwena wa thirikari kũgerera mawakiri arĩa marũgamĩrĩire speaker wa Senate na bunge ya kĩbũrũri, ministry ya kĩgĩna na wabici ya mũnene wa watho mamwe na ihinda iritũ makĩgeria kũrũgamia wendi wa mwena wa thitango watho ũyũ ũrũgamio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Bunge nayo nĩ ĩkorete haceke gũkĩrĩkana icunjĩ 22 itiagĩrĩrio ratiri-inĩ ya mawoni ma mũingĩ ikerekania rĩa mbere gũtemanio bunge-inĩ. The Supreme Court said before either house proceeds any further, the two speakers must consult and then determine that preliminary issue. When that process has been undertaken, then the presumption of constitutional validity, malady, ensues, and as has been submitted by Mr. Muhoro and Senator Segei, that constitutional validity cannot be wished away by the petitioners. Iruta rĩa nyũmba rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5% onayo nĩ rĩigĩte bunge ratiri-inĩ ya kwaga gũkuruhanio gwa Senate amu waki wa nyũmba ũrĩ rungu rwa thirikari cia county. Mwena wa thitango ũkiuga gũkorwo atĩ speaker wa Senate Amason Kingi nĩ andĩkire speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula ti kũiganua mũwoni wa mũingĩ ndwaheirwo kanya. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 10 Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte na igũrũ wa gwĩtũrĩa watho ũyũ gũthiĩ na mbere kũigwo mũhohio no rĩgũthiĩ na mbere nginyagia Jumatatu. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. E227, E221